Thibitari ya Naivasha nĩ ĩtanyĩtwo kũgĩa na mogaruruku nĩgetha ĩhote gũtungatĩra aikari a mwena ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire. Akĩaria hĩndĩ ya icera thibitari-ini ĩno mũthenya wa ira, Ngavana wa Naikuru Kinyanjui nĩ eraniire kwandandũrwo kwa motungata ma ũrigitani arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũrigiti thibitari-ini ĩno. As a county, we will soon be unveiling a plan on how we'll upgrade this hospital and give not just the basic services but also specialty services, especially in orthopedic, because this hospital is on a major highway and therefore we get many accident cases that require quick attention that has often not always been there. Oho Kinyanjui nĩ ongereire kuuga atĩ nĩ egũkorwo akĩoera ikinya rĩa megwatĩire mũgũnda wa thibitari ĩno mũgarũ wa watho. Land adjacent to the hospital that may have been alienated by private developers illegally, and I think once that report is done, as a county will do what is necessary to protect public trust on this institution. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra kaunti-ini ya Naikuru, arigitani makiria nĩ megũkorwo makĩandĩkwo na makiria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mwena-inĩ wao, ũrũgamĩrĩri wa thibitari ĩno nĩ ũhoete kuongererwo kwa dawa hamwe na kwandandũrwo kwa mocarĩ ya thibitari ĩno, kuona nĩyo mwĩhoko wa aikari aingĩ a mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, nĩ Njĩta Mũrugi wa Gushu.